Okuma hindi yo augire ni arioka ndirioka ona thimu kuria ati Kiengei ndari ahura thimu ona kuria ati muikarite atia kana muhana ati gutinda ria coka kuma higa tumire kiria kumirwo kanda na nimenye ithe nitweso muthuri ni acokanirie na akiuga tukinyite atumia iganona tugithina tugicokia ngatho ndakiri na akiambirira mbere ya andu mbere ya kanitha ni maguka kwa nyina Amboni matire moka ngini tucoketie makinya ithu undu ucio hihi wa gukorwo agi invite kanitha William Ruto we ora okuwa atia ndingĩigua wĩ mwega tondu ogukorwo ona Amboni agĩthiĩ kuharia James nĩ aiguire ũru nĩ maragia mĩario mĩũru ya Ruto na acoke gũthiĩ kũnyitanĩra na mũragani ona Kiengei no nake ti mwega tondu nake athi kunyitanira na mũragani ni mũragani koguo mabangite mabanga ni tikukionania riu ri githurano giki Ngai oke mbere oke mbere tondu giki ni kironeka giki githurano kina no ro Amboni wa justice kinyete tondu aikirio niraini tuikaraga turina ona wakiri no twethire ni ndiuni ati akiri na muthe tondu ona muthe ni hindi arathire kukiri-ini kiria kwa wakiri tondu othiaga onire-ini riu tutimenyaga uria guthiaga na thirikari ni ya mugeria kumukinyira kana gucompensate kindu na gutiri kuma riu Amboni athikirwo maundu makireire hau ona nyumba ino no ithu turakiakire na tondu ni gugicangirwo ri kana muthenya ucio nituonire andu makiruta mbeca na gukirutwo mbeca Kalonzo na mbeca icio wenda kundu ciathire kana mbeca icio reke na ithuĩ ni na Amboni tutiamenyire uria ciathire tondu ciatharani ona ndiendaga kuririkana tondu mbeca icio ciagayanirwo na njugaga mundu wothe warĩ kĩgoto Ngai amone ole kabisa cianeagwo au ni ciakinegera na guka mbeca icio ciathangithania haria twari kiwanja tondu Emiri uko ni muiguaga Emiri uria weyugithagia ati ni wa family ithu tutimui ni aria moyaga rĩngĩ taru mundu nyona accident ona methiaga kwĩyoithia ucio niwe wathire na mbeca citu Emiri alikuwa mnono pesa icio cia Emily hakuwa familia Emily hakuwa familia mwenye alikuwa analeta mpaka wakubwa na tukirehana nake iguru ngimuria atiriri Emily watukora tukihoya atongoria akwa memu marabata ukamathikori marigikana kuria thutha niki maroka gutete tondu ni atongoria like you read with the example so Emily no orire na mbeca ciothe Emily wow twetherwo picha Emily iko online unaona vile entrance waliingia na kina nani kina Kalonzo waliingia huyo msichana mnaona amevaa dress ya white na madoadoa ona taru ona Kalonzo mangimenya mbeca icio itiakinyire guku no maigue uru muno tondu twariho mbeca icio mangimenya anene aria othe mokite aria mokire othe guku uthie mbeca citu tutionire ndi muira wa Ngai bishop wekindu akunaire thutha ucio asa mbere ya Ngai asa na yeye ni mwatwarire kanitha-ini gucokia mwathite na kindu mugithi gucokia ngatho ithi ni twathire na nguku twathire na njamba ici igiri na niĩ ngĩrutĩra ta mũtumia ngĩgũra ndũma cia 500 na ngĩcoka nĩ ndarĩ na makondo makwa ngĩkua na mbaca kuma hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũtikĩrĩtwo na kĩndũ gĩa Kiengei o nĩwe wamũrĩte mũgacokia ngatho
iru no uria riri omwirire no uria ruke kuria to mari ugikire gugika uria Risio imani niko ndani ya Iyego, Murang'a County. Dekwa Boniface Mwangi mwanake uria twirega guthika na kiha gikirugamia Kenya na Murang'a. Na ndenda kuria atiriri oro riri nguraro twirigereire ni ciguthirari icio mwacicokia fresh ndi haha kwa dress Kiengei na guka na ritwa riu nirio ngugwita tondu nie nguona ari wega ngigwita Kiengei ni wokire guku na ukirira maithori mari morambu huthire gikuyu kiu ukirira maithori mari morambu na oroho ukiranira ciraniro citacokire gukinyanira cia maheni kiuria gikiri ndenda gukuria ndugamite nginyithetie maguru makwa tiri-ini wa Murang'a atiriri niki giatuma utusaliti niki giatuma wiranire ciraniro cia maheni niki giatuma uhenie ciana citu Gen Z ni ndamarehete ku kanitha-ini na ndamarehe mokite mena ngoro theru magiciragia wameraga maundu mama magioka makiroga makigongona-ini matongoretio ni MC Chris na Githaiga wa Cai augaga ndathia kanitha no muthenya ucio ni ndakenire kuona mwana ucio arugamite kigongona-ini twiciritie ati we wa mari kumbe we mundu wa maheni niki giatuma Kiengei utuhenie niki giatuma Kiengei uhenie ciana citu niki giatuma Kiengei utugaruruke ndina ruo runene muno ni hana ta muciari oro riri tuhorerete wega twiciritie ati kihoto gia ciana citu ni gikuoneka woka wacokia nguraro iria o fresh nie ndire na maundu maingi nguga no gwenda kuga o ni kaba ungikihiuha kana ohore ogo ni kuhunjia kiugo kia Ngai ogoro ni siasa gitonye utwire wazi urenda gitikiriko githuro nikitikiriko urenda gukarugama nikio andu magikihariria na mangikihariria gugagucagura maguthure ndina ruo runene muno ngimenya ati Gen Zs ni mareyumiritie na makahuthira hashtag itago Kenyans for Kenyans ciana icio cikaruta ciringi 10 ciringi wa gibao no we magwa moko-ini maku maragwire moko-ini ma mundu ingita muthigani ingicokia meciria makwa na thutha na hau kabere ni ndirona we uturite wi muru wa thirikari na ni watu sonorithia muno tondu ona hinda-ini riu ugiuka guku ndireka mathabu ngona bado wario muru in the name of ati wewe bishop kanitheo hau bypass ni ndio ingimeta ati tondu kumio mothe ndingimeta kanitha ni ndingimeta kanitha no ndimetire advertisement agency ni ogwo niguo ingimeta advertisement agency kiugo kia Ngai kiugaga ati Jehova ni muthiringo munene haria theru ake moragira makahonokio mioyo yao we uratuhunjiria kiugo kiriko kiu uratwira tutengere muthiringo-ini uriku dauga eo wetaga kanitha not a church but advertisement agency na ndina ruo ruingi muno na nikio hau ni ngwenda kwira a Kenya aitu ogoro ni kuru ni tuge ni kuru na ogoro ti kwega tutige kuga ni kwega na kumanagia na hau ni ngwenda Kiengei umenye ndeta mutumia muge koyo mundu muka wa guciarirwo Nyeri na ndigoraga guoya na no nginya njarie ma na njira a Kenya aitu ni watwika uru na wewe muthigani na njira yo thiete ukigeragia andu ndirenda kuga iyo ti njira njega oro na hanini woka warahura nguraro kundu guku watigire wauga ciugo tutano na cikihinga oro riri twi hakuhi kuhonia nguraro citu ni waciarahura ndire na ciugo nyingi nguga no ni ndauga uu ndita mutumia mugi ko ndina ruo ruingi muno rwa ngoro ndunatwika Kiengei ndunatwika giko kiega na ni watu umetusaliti wewe ni watu saliti getiri herera njugio nyina wa Mwangi na ithe ndoe ni kuri Ngai uria ati ona hindi ria wiruo-ini runene
ona hindi ruo rwa mutumia ongoro kwina kindu njoi kioru ruo rwa mutumia akwireirwo ni mwana gutire mundu ngioka ahonie nguraro icio otiga Ngai we mwene mutumia uyu hindi na twamuthikira mwana twamutigire eika tukimutiga eika na Ngai wake nowe umuturagia gwenda kuga uu hindi na tukirire ogwo tuonire wega tukwaria tukinyithetie magoro maitu goko nja goko twathikire twathika Mwangi goko twatigire twathika mwana wa mutumia uyu ruo rwa mwana mundu uria ruwi no muciari ni mutumia ota uria ruo rwa kanitha mundu uria ruwi ni Mwathani Jesu Kristo uria wakuire mutharabaini tigai goka gutwira uhoro wa igi ati anga ino ni kanitha ndauga wega na ndauga na ndanirira na kayo iyo ti kanitha iyo ni advertisement agency na mutige gutinda mukihenania ikatiriri kiengei hiuhaka no hore rogama ugatiriri urenda gitikire kucagurwo ni andu aria magagucagura ndina ruo runene muno ngitiri hangugo nina Mwangi nie Ngai ndakunengera moko-ini ndagutiga moko-ini ma Ngai na ngwira ithe tutigukwirira rugano rwa gutinda tugikwira tugoka gwika ithuĩ nĩ tũracoka kũndũ gũkũ na twacoka no nginya tũgeka gĩko no ũhoro wa gũthiĩ mũkĩragira Akenya maũndũ ũgathiĩ ũgacaini na rugano hĩndĩ ĩrĩa kĩngĩ itwokire hĩndĩ ya mwanake ũgwĩtwo Karuma wa gwitũ thaya hĩndĩ ĩrĩa tuokire na ngoro theru no ciana ici wokire ũgĩũka ũgĩtweheria nginya mbica-inĩ ĩyo twari nginya na kamĩtĩ ya Karuma boy ona tutimenyaga ũrĩa gwathire mwatũikirie nginya nja nini nginya ndarĩ na list ya ũrĩa kweranagĩrwo indo iria ikarutwo gwa Karuma boy na hĩndĩ ĩrĩa mwatũikirie nja ithuĩ tũgĩkira niki mwatwikire ũguo nĩ tondũ wake tondũ rĩrĩ ithuĩ tutira make any sense harĩ maũndũ marĩa tũreka acio mekũu acio ũrenda ku advertise na mawĩra nĩo mara make sense na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu tũrĩ aconoku na ndauga wa Mwangi Ngai akuonekanĩre na ithuĩ nĩ tũracoka gũkũ